ni wagirire kurora thaa urore ndi kanitha ngiina praise team ni thaa cigana ucoke guthuke kibandini date of birth yes wone mieko ya 10 na yoho na kibia miaka 10 yoho 10 ikoho nemo ni iganira matatu koko ndurahika na waregira thurira mahikanagia ari othe makuririo kirekaga ndu otha kana mahoya na githomo ni magiiri andu ona ndu akihotiro na gukiia yona kuguthukira mundu munya mwaki ukiongithia nari mwana iri na nie ndiakiuga meke ogwo ni onga ndu ndauga na mundu ni ona mathaa ukamenya nawe uyu mathaa ni makirire heka mutumia keho ndia muno ndahunjiri horo wako ndire kana wari githomo-ini kiungano that day muiritu waimirwo mbegu ni murume ari mwaganu ngai akimuraga no matiaciarite that's Genesis what 38 Genesis 38 just refer muiritu ucio murume aga ihuri aga kumuhira ihuri he died the Bible says ngai ari mwaganu muno mundu ucio ari mwaganu muno ngai akimuraga koguo switi mastonyita na wiragia andu na hau mwagana muno ngai ni orakaga mundu control amuraga ari na mutumia ndaramuhira ihu ndaciarire kairitu ko gatia ciarire watho wa Muisiraeli ri wana wa Mugikuyu brother uyu mukuru agikuyu munini amuthambie uthambie ni kuya mukwa muru wa nyukwa umuciarire rito ria muru wa nyukwa ritikore uyu munini akimuoya amuoya ri agithia kihuthira areta burukiai gwitamburukia iguru ria mwana uyu ri kwenyorotha no gwakinya hindi ya amuhe mbegu ri it is in the Bible and the Bible is very explicit. It is there. Genesis 38. Genesis 38. Yeah, you can read the whole thing. Verse 9. Just quote it, read it at your time. Yes. It's a long text. Genesis 38. Chapter 1 and go down Chapter there. Chapter 1 odie onwards. Odhome. Yes. It's a little bit long text. Yes. Na mwiritu uyu mutumia murume wake riri okaroka ketamburukia ageka menyonyo no gwakinya hindi ya kuhe kairitu gaka hinya wa guciara ri akauhororera thi tirine kana kuria magikoragwo na gikogu repeatedly rita rĩa mbere ngai akiona hihi no ngakuhitania tondu ni mundu ni ahitagia na nuthia kwa gicuko githio kurumuka na kireno ogagaikia kanua yakiragio mundu no ngagukihitania agakumune mbegu akirora akiona na wiki ona enu engi and in this as a psychologist na msomi wa falsafa ni njiraga ndu umwe mutikane cire kundu ngai atari na witiki ngai akoragwo hori ta imagine urire muiritu mena mundu urire no ngai hau arorete haria mundu aita hinya wake niki areka na mwena aroreire mwana wa nathi ngiago thekia ukagirira niki tirisi mamu anyu athekagira niki ngai arorete o akuru menyage ogwo ona natumia aria mathamire mariri mao magithi kwa bedroom cia ciana aya mungu ana ono nginya ugithama no gicenjia guo inora cenjia hau atiri getha kuone coke hure kona ngai hau anaona at a sex at a bedroom anything tondu ikuru ndonaga Bible akiuga ngai akiona te mundu wira wothe ni araruta wira ndararega na akaruta na kihinyo kinene muno muritu akihura mihinda without a child kadeo ni undu wogwo ngai akimiuraga na ndoragiru kindu kingi ni undu wa kuita hinya wake thi ndungiandika mundu no gwakinya mucara nduramune ngai ukuraga ya ndungihenia mundu gwakinya gukuhikia urege na norite indo ciake ndungihuthira mundu gwakinya kumuhe mwana okora wakiruri mekire tukikarite nawe mundu ri ndureke na gikigeka kana thimu akahinya ruo totia ngai akamuragira zima.